This is DJ Helpa 254. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Let us appreciate them in the name of Jesus. Amen. Tumkaribishe mtumishi wa Mungu wa Kimodho katika jina la Yesu. Nyabe geithanie. Santi. Bwana asifiwe. Muriaga inyuothe. Thengio ii njitagwo Waweru wa Kimodho. Muthe ndenda kuina na noguo ngugika. Ithe ti wega. Asante DJ, twende kazi. Aya, horithia karohi uguo ikarite thĩ hanini. Kanini ugo toine. Hallelujah. Toine kia mwisho. Ya mwisho kabisa DJ. Ya mwisho na chorus. Ya mwisho kabisa DJ, tudhie tu. Wapi makofi jameni, hura ugo tudhie. Nginya Ngai atwathanire na twathikirwa. Hallelujah.
tondu ni kia mwisho biu no tukiina tu haleluya Asante. Thank you. Amen. Tumpigie makofi. Tumshangilie vizuri jamani. Leo ni yeye, kesho ni wewe. Haleluya. Bwana Mungu akubariki na akupeleke mbali, akuinue juu mahali ambapo maadui zako hawawezi wakakufikia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Salimia jirani yako, mwambie shetani hawezi akakuona. Angalia huyo mwingine yako nyuma, umwambie hawezi akakuweza. Hata kama unaona umewezwa, mwambie hapo ni kujaribu tu, lakini hawezi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kualika mtumishi wa Mungu, our matron Mofa Makuje atusalimie, na kwa sababu tunajua neema ya Mungu iko juu yake, najua atatugawia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na anapomalizia, kuna wazee ambao tunapenda na tunawaheshimu, na wao wawe tayari katika jina la Yesu. Karibu sana. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Our Reverend Joan, our chairman, na dorea mokire na Reverend Joan, na our leaders, na doa kanitha uyu witu, na our praise team. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ kũrũgama haha mbere nĩ kuona nĩ mũkire. Bishop ugire atĩa tũke ithuothe, tondũ gũkũ tũkaga gwetha kĩ? Tũkaga gwetha Ngai. Ũguo mwĩhũrĩre irũhi. Reke njuge our bishop nĩ akũrire bũrũri ũyũ wa Kenya na agĩgĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa UK. Nĩtũkoretwo tũkĩaranĩria nake na thabarĩ nĩ ĩkoretwo ĩ njega, na nyitĩtwo ũgeni na njĩra nene, na nĩ aranjĩrire ndaheo ihinda rĩa kũrũgama ndĩmwĩre nĩ amũgeithia na nĩ amwendete mũno makĩria. Ke njuge ndĩ mũkenu nĩ kũrũgama haha, tondũ hena maita maingĩ ndanarũgama haha ndĩ mũhinyĩrĩrĩku, no ũmũthĩ ũyũ ndĩrarũgama haha ndĩ mũkenu. Reke njokerie andũ a Oro Karau ngatho. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ maratuire itua rĩega harĩa andũ maretereire hagĩe na ũitĩki wa thakame hatinage. Andũ aingĩ nĩ maretereire ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũng'ethanĩre, ũrage mũrũ wa nyũkwa, ũrĩa ũngĩ ũrage mũrũ wa nyina, no Ngai ararũgama.
andå aro karao no makorwo matinatuona kũu no tũrarĩ kũu na mahoya. Reke njuge ũndũ ũngĩ ingĩenda kwaria ũhoro waguo.